Ukui wa mugithi mweru wa Madaraka urereketie kurugurio ni President Uhuru Kenyatta wa kuuma Nairobi guthii Maai Mahiu ndunambĩrĩirie na ngia njega thutha wa athii kĩhĩri gũtĩra kũhũthĩra thutha wa gũcererwo kũrĩha tigiti. Gĩcukĩro-inĩ kĩa mugithi kĩa Rongai nĩ kĩmwe kĩa iria igũkorwo ikĩhũthĩka nĩ mugithi wa Madaraka na gũkũ ũkũrire ũtheri thutha wa athii gũkorwo mategwatĩire tigiti gũkinyagia thaa 11 na ndagĩka 10 cia kiroko. Mugithi uyu wagĩrĩirwo gũkũra thaa 11 na ndagĩka 40 na ũngĩkorwo ũtagatĩte tigiti nuthu ithaa mbere ya gũkũra kwa mugithi ndũngĩthi kũndũ. Lakini lazima tukae tuongee ndio tukubaliane kwa kila kitu. Mũhatĩkano ũrĩa wĩyumĩragia barabara-ini ya Rongai gũka Nairobi ndũnonania ũgarũrũku o wothe amu athii arĩa mauma mahũthĩre mugithi ũyũ macokire kũhũthĩra matatu. Na ndarakara tondũ harĩa ngũthiaga wĩra nĩ mita 100 kuma station ya Mau na mugithi ũcio ũngĩandwara wega na nginye tene. Thaa 5:20 cia mĩaraho nĩguo mugithi ũyũ ũbatiĩ gũcokera athii mwena ũcio na arĩa marũgamĩrĩire station ya Rongai marauga a Kenya nĩo matanarũmĩrĩra mũtaratara wa mathaa wega. Nĩ tũragĩrĩirwo kũmenya wagĩrĩirwo kũrĩha mbere kabla ya kũingĩra mugithi. Koguo hau nĩ twarakara mũno tondũ tũgwĩciragia tũgũka na tũkuo wega. Mugithi ũyũ ũrĩa ũbatiĩ gũkua maita matatũ o mũthenya ũrakinyia athii gĩcukĩro-inĩ gĩa ceceni ya Mau na tigiti wa ciringi 100 na thutha ũcio mũthii akoya mugithi mũkũrũ nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi na tigiti wa ciringi 50, ũndũ ũrĩa athii marauga nĩ ũramahinyĩrĩria ona gũtuĩka nĩ mĩhang'o ĩranyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ na kũhonokia mathaa ma athii. Ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro gĩkĩ kĩa mugithi ugĩte mathĩna marĩa athii maratetia no kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩtagaga rĩrĩa ũndũ mwerũ ũrambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.